Waendeshe gari na waendeshe gari kwa njia inayofaa, na wanaposimamishwa na maofisa ili kukaguliwa ambayo ni sheria, wasimame na wajieleze. Wakiulizwa license watoe license, wakiuliza kama kuna tatizo yote kwa gari waonyeshane ama waelezane. Maafisa ni binadamu, wanaelewa na wanaisikia unapoeleza au chenye imetokea, ila tu sio kuchukua sheria mkononi mwako na kuanza kupigana na maafisa. Na pengine uchunguzi wenu wa hapa awali kufuatia hii tukio, pengine ni makosa gani mnaona huyu jamaa alikuwa nayo na pengine mnatarajia kumfikisha kotini lini? Uchunguzi inaendelea. Lile za mwanzo tumedhibitisha na tumepata la kwamba driver mwenyewe hana kibali cha kuendesha gari. Huenda ikawa hiyo ni moja wao ambayo ilikuwa inamfanya afanye nini, asije akasimama na hojiwe na ofisa, ama ndio ilifanya yeye aendeshe gari kwa njia ambayo inayofaa. Uchunguzi bado tunaendelea naye. Kitengo chetu cha uchunguzi wameenda kuomba masiku kadhaa kotini ili bado tuwe na yeye kwa muda mfupi. Uchunguzi kiisha atafikishwa kotini. Naam, asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Asante. Uwe na wakati mwema. Asante. Naam, mwiroreri wa Kameme TV ugo niguo maundu mahana uruhonge rwa ugitiri o hamwe na maafitha a traffic makiuria matereba thiini wa county ya Mombasa magatiaga watho o hamwe na ritana ria borithi riria marugamio riria marahuthira barabara itiganite county ino ya Mombasa. No tuguthie na mbere na kumulika uhoro uyu, na hihi tugukorwo tukira mwiroreri wa Kameme TV uria maundu maregariura kuma county ya Mombasa. Ritwa riakwa ni Ndego Gathungu, Joke Mwaro kuri we wiko studio. Nĩ ngatho mũno makiria Ndegwa nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na tũkĩmũrĩka riboti ĩngĩ gũkũ Nairobi. Magana ma onjoria gũkũ Nairobi nĩ matabanĩtie mũrũrũngano wa kũregana na kuongerereka kwa ahũri biacara kuma bũrũri wa China, makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũhotometie biacara makiria ya 30,000 iria marorete kuhinga kwa ihinda rĩrĩ. Mahũrĩte kambĩ nja ya wabici cia mũnini wa president Rigathi Gachagua makienda kuneana mateta mao. Mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ arĩ mwena ũcio, reke tũnyitanĩre nake kwa ihinda rĩrĩ atumenyithie nĩ marĩkũ maria marathiĩ na mbere, na nĩ magana ma onjoria gũkũ mũciĩ wa Nairobi matabanĩtie mũrũrũngano wa kũregana na kuongerereka kwa ahũri biacara kuma bũrũri wa China. Reke tũnyitanĩre na Gĩtaũ kwa ihinda rĩrĩ atumenyithie maria marahanĩka kwa ihinda rĩrĩ. Gĩtaũ, angĩkorwo nĩ ũranjigua? Thengio muno, twi haha nja wa wabici ya munini wa president kuria onjoria makiria ma 30,000 makoretwo magicemania na makirungana makiuga ni makoretwo makinyarirwo kana magite bebio biacara-ini ciao ni onjoria kuma bũrũri wa China. Ni makorwo makineana mateta mao kuri arugamiriri a wabici ya munini wa president, na nituko tukianĩria na mwanake umwe kana muonjoria umwe akorwo agitwira atiriri maundu maria kana mateta maria makorwo makineana thiini wa wabici ya munini wa president ni mariku na mekwenda maheana matuku maigana ate nigetha makorwo makirorwo. Twira ritwa riaku no twire ni maundu mariku muoneana? Njĩtagwo Alpha Mwaura, niĩ ndĩ mwonjorithia tauni ya Kĩanda kũrĩa Nyamakĩma, gũthiĩ Gĩkomba ka Mũkũnji, twĩkaga indo ciĩtagwo CCTV and we also offer internet solutions. Tũkĩte gũkũ ũmũthĩ nĩ ũndũ wa solidarity na andũ a biacara. Niĩ nũgamĩrĩire mbeũ njĩthĩ biacara-inĩ, kĩama kĩa mbeũ njĩthĩ biacara-inĩ. Tũkĩte nĩ ũndũ wa solidarity. Ti aingĩ aitũ mena matuka kũrĩa Kĩanda Nyamakĩma kana Gĩkomba kana kũrĩa kũngĩ. No arĩa aingĩ aitũ nĩo masupportete biacara ici. Nĩ waigua kwĩna makĩria ya duka 30,000 iria ciandĩkĩte andũ kuma 5 gũthiĩ 10, ona amwe mandĩkĩte nginya andũ 20. Biacara ici ingĩkorwo nĩ affected rĩ, ithuothe tũrĩ affected, whether wĩ mũndũ wa mũkokoteni, whether nĩwe ũhuraga iratũ, whether nĩwe supplyaga irio, we are all affected. So tũkĩte haha ku represent the support services, especially cia andũ arĩa anini kuma Nyamakĩma, Luthuli, Dubois, Kamũkũnji, Gĩkomba, gũthiĩ nginya Ũkonja. Na nĩ mwako mũkeneana marũrũ manyu, na mũheanĩte ihinda rĩigana atĩa makorwo makirorwo? Well, ũmũthĩ nĩ twaheana petition itũ. His Excellency the Deputy President
already ni ara express his interest ya gucemania na andu a biashara no araheanite muthenya wa ruciu gucemania na andu a biashara no kuri andu maraiguire that is not enough tondu kuri andu aria anini mokaga makerwo kiria merwo makaga gukinyia uhoro na tukaga gukorwo na solutions hari mathina maitu mati representagi mathina maitu uria kwagiriire. So we felt that it is necessary that we pile this pressure etha thirikari ikorwo ikiona gaka ni kaundu twakarekereria gathie uguo ni gakuham future itu muno andu aria aingi na aria manyitire economy ino ya Nairobi. Reke tukorwo tukianira na mwanake ungi akorwo twire atiriri ni turaiguite ni mirurungano ni irakoretwo ikieherio kana angi makirugamia niki githire na mbere twekora haha kwina ngurubu ironeka iraregana na mururungano kana ni maundu mariku makoretwo makiyumiria. Wa mbere ni gucokia ngatho muno ni undu wa uria andu makoretwo makiyumiria ona uria andu mokirio muthi ne mokire na njira nene ma ne kiu ni kioneki gia kuonania ati andu aingi ni megwite mahinyitwo ni uhoro uyu tondu ithu turakinyite handu tukaga mwihoko wa guthi na mbere na biashara citu tondu mucena riria arokire arahamukira mundu no tu affectedwo na njira imwe kana ire ingi tondu andu a mbere ku affectwo ti of the same angle kwina na tu affectedwo direct na wala tuthiaga tuga feed ma affectedwo indirect kwina andu angi nao ta andu mukokoteni na andu a trolley acio hendera twathukuma nio tutumaga handu koguo no method depending in that affection na koguo ri ngete kugahania atiriri kaundu gaka ni karageretie gukoro gakihuro muno in form of political na gugatuika ati ni ngumciroka ati kana ni mucemanio wa political issues no ni ndi umwe wa coordinators ara marathite kuria Central Police na tukahena marito maitu kuna tukaiga mucemanio tu wa political na mucemanio tutire na interest ingi ya kuhurana na andu angi na andu angi uthina witu urari tu o mucaina na koguo ri kwina aria marageretie kuga ati mucemanio nduguthi na mbere ona kwina media ingi ciete na cigatangatha ati mucemanio wa kanjwo no acio ni kugira marageretie gusabotage nigetha mwananchi wa kawaida ndagakorwo akihota kuona services na nikio wona haha andu ingi ni matikwendaga nyamu ino ina ati kuri office mekwendaga we deputy president okewe mwena nigetha akorwo akioya tondu tutete mwihoko na andu gwitagwo mucemanio thini wa boardroom na uria maririo makaga gutwira kuria ground na iki nikio kiriro gitu ati uria tungienda kwiro reke kila mundu eigwire na matu make nigetha kila mundu akorwo akimenya atirire haria ndiri ndugameire ha na nikitho turonire atiriri kiro giki ni githire muno na handu hatukinya handu twambie kuhurana kana twambie kurwa bara physical turona ni wega turonie thirikari ati ithuĩ twina maruru maitu na nikio tugukite haha muthenya wa umuthi. Thengio muno no wakorwo ukigua mamwe ma mateta maria onjoria guku mucii wa Nairobi makoretwo makinegena na makauga ni mekwenda thirikari ikorwo ikimarongoreria makiria makauga ni gwikirwo muhaka wa muonjoria wa kuma na nja wa bururi na muonjoria wa guku bururi-ini mucaina kuria uma mundu wa Faranja mundu wa America kana ni investor oka guku bururi-ini ri ni ha agirwo gukinya ndagirwo kuingira bedroom kana kuingira kuria andu makoo magikara tondu kuu ni kwa andu aria a guku bururi-ini nigetha makorwo oko ni hawking oko ni arwika maundu ma reja kana mari ko ni andu a guku no makauga investor kana muonjoria kuma na nja wa bururi ni oke guku aige kambuni nigetha andu makoo makigura indo kuu nigetha ningi makoo magikira mawira maingi na mau nimo mateta mamwe ma onjoria aya na ni makoo makineana mateta mao kuri munini wa president rucio no waigwa kwina mucemanio urabangitwo tutuikana thutha wa ko makirungana mucemanio ni gwakorwo kuo no ni tugukorwo tugikumenyithia tugukorwo tukirumira ndeto ino yothe tugukorwo tukimenya muthia na tondu neto ino yumanite na nyumba ya biashara kule mwena wa Kenyatta University iretwo China Square kana angi maramita China ndogo iyo niwe koretwo ikirehe urugari uria munene muno ukorwo andu marathi kou onjoria amwe makagura indo na thogora wa thi uria tumite onjoria guku mwena wa Nairobi kana barabara-ini citiganite kana biashara-ini citiganite makorwo makiigua ati gutire andu marathi kumagurira ni undu tukorwo tukirumirira tukorwo tugikumenyithia na manakinyi kana kwina makinya megutacukio nigetha gukorwo muonjoria kuma na nja wa bururi na muonjoria wa guku bururi-ini ni makorwo makiiganira ni mawatho na maundu maria makorwo makigathikwo kuma nja wa wabici ya munini wa president guku Nairobi ni ritwa riakwa ni Gitau wa Wanjiku na nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra marĩa mothe marĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere mwena ũcio. Nĩ ngatho mũno makĩria Gitau. Na nĩguo kwagĩrithia wandĩki wa mohoro ma andũ arĩa makoragwo na mawathe, andĩki a mohoro kuma kaunti ithatũ nĩ marathomithio ihoto cia andũ arĩa marĩ na mawathe. Kĩgomano gĩkĩ gĩthaganĩtio nĩ ngwatanĩro ya Sang'inda ĩrĩa ĩhonokagia ciana iria irĩ na mawathe kaunti ici ithatũ. Paul Mwaniki ari mwena ũcio, reke tũnyitanĩre nake kwa ihinda rĩrĩ atũmenyithie maingĩ megiĩ mathomo maya. Paul, geithĩka angĩkorwo nĩ ũranjigua.
Ndimwega na nĩ ngatho nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na ũtoguo watarĩria nĩ atĩ ũmũthĩ tũgũkũ mwena wa kaunti ya Laikipia kũrĩa andĩki a mohoro kuma kaunti ithatũ iria nĩcio Nyandarua, Nyeri na Laikipia makoretwo magĩthomithio mũno makĩria rĩrĩa mararuta wĩra wao maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrũmĩrĩra mũno makĩria rĩrĩa tũraria maũndũ megiĩ andũ arĩa maikaraga na mawathe mũno makĩria gĩthomo gĩkĩ kĩrehetwo nĩ ngwatanĩro ĩno ya Sang'ida kuona atĩ gĩkundi gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩhonokia ciana iria ikoragwo igĩteanĩrio kuma ndũrĩrĩ iria cia gũthama iria kũringana nao makoragwo moya atĩ mwana angĩciarwo ena wathe ũcio ndakoragwo mwana wagĩrĩire gũkorwo gatagatĩ-inĩ ka andũ na mũno makĩria ũrĩa mekaga hihi nĩ makamũraga kana makamũte na kũu hihi arĩo nĩ nyamũ cia gĩthaka na kuona ũũ nĩ ũndũ wa kũhũrana na ihoto cia mũndũ gĩkundi gĩkoretwo gĩkĩhonokia ciana ici na gũkorwo gĩgĩciga mũciĩ-inĩ wa kũhonokania wa ciana ici ũrĩa ũkoragwo taũni-inĩ ya Nanyuki ũkĩrĩ ũguo makona harĩ bata andĩki a mohoro ona kuona makĩria rĩrĩa tũrakorwo tũkĩandĩka mohoro nĩ tũkoragwo tũkĩhũthĩra rĩngĩ ciugo imwe iria itakoragwo igĩthingatithia wagĩrĩru wa andũ aya na nĩkĩo andĩki aya a mohoro marehetwo haha nĩguo makorwo magĩthomithio na nĩguo rĩrĩa megũkorwo makĩandĩka mohoro megimainie na ndeto ĩno yothe magakorwo makĩmenyaga ciugo iria mekũhũthĩra kana ũrĩa megũkorwo magĩta andũ aya na mũno makĩria gũkorwo makĩra kĩrĩndĩ kana makĩra mũingĩ bata wa gũkorwo andũ aya makĩrũmbũiyo nĩ tuonaga maita maingĩ mũno makĩria tarĩu hĩndĩ ĩrĩa kũrakwo mĩako andũ aya makoragwo na mawathe kana arĩa matakoragwo na wheelchairs gũtikoragwo gũgĩakwo njĩra iria mangĩhũthĩra rĩngĩ mahinda maingĩ gũkoragwo gwakĩtwo stairs-inĩ kana gwakwo stairs no gũtikoragwo gũgĩakwo kũrĩa ngari ciao cingĩgera mũno makĩria ona ũkĩrora nginya thĩinĩ wa ũkui wa mũingĩ arĩa makoragwo na mawathe rĩngĩ matikoragwo na handũ maigĩirwo kanya kangĩkorwo atĩ magĩkuo wega na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũrutani ũrĩa mũnene ũrathomithiria andĩki a mohoro atũtarĩrie rĩtwa rĩake kuhĩrĩria ũtũtarĩrie rĩtwa rĩaku no ũtũtarĩrie hihi nĩ maũndũ marĩkũ maya makoretwo mategũthingatithio mũno nĩ andĩki a mohoro na bata wa seminar ta ĩno gũtigĩrĩra atĩ rĩrĩa tũrandĩka mohoro kana rĩrĩa mohoro marakigĩra mũingĩ nĩ mathiĩ na njĩra ĩrĩa ĩgwete mategũkorwo magĩthĩnia kana magĩthumbũra ngoro cia arĩa mena mawathe twambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku. Thengio mũno hamarĩtwa njĩtagwo Bwana Kariuki mwarimũ wa maũndũ makonainie na andũ arĩa mena wathe na wambere njokerie gĩkundi gĩkĩ gĩa Sang'ida Foundation ni ngatho nĩ ũndũ wa kũrehe amemerekia kuma nyũmba cia mohoro ngũrani thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha mahote gũthomithio ũhoro wa interact kana kũhũthĩra lugha ĩrĩa yagĩrĩire rĩrĩa mararia maũndũ ma andũ arĩa mena wathe. Kwa mũhano nĩ gũkoretwo tũkĩaria kwa ihinda inene ĩndĩ ũgakoraga maybe rĩrĩa mũramemerekia ng'ano na maũndũ makonainie na andũ arĩa mena wathe hihi language ya mũrahũthĩra ti language ĩrĩa ĩtĩkĩrĩkĩte nĩ ĩrĩa ya kuonania mũndũ ndarĩ na bata ĩndĩ nĩ twagĩrĩire ku adopt language ĩrĩa ambayo nĩ ya gĩtĩo nĩgetha andũ arĩa mena wathe mahote gũtũra mũtũrĩre mwega ũrĩa mehotete na marahũthĩra maũndũ mao. Kwa mũhiano no njũrie kĩũria hihi nyũmba cia ũmemerekia nĩ ikoragwo na kahinda ga kũhe andũ aya nafasi meyarie tondũ harĩ mũndũ waugire ũrĩa wĩkĩraga kĩratũ no hareke hihinyaga na rĩu ndũbataire kwaria kwa niaba yao mabataire o ene maheane ng'ano ciao mathĩna mao na njĩra ĩmwe ya gwĩka ũguo nĩ kũgeria kweheria ihĩnga iria igiragia andũ arĩa mena wathe mahote gũkorwo makĩruta mawĩra mao thĩinĩ wa community na mũno kũrĩ ihĩnga cia mĩarĩrie communication maybe ihĩnga cia attitude andũ mena maũndũ maingĩ ta akiri-inĩ ciao makonia andũ mena ulemavu na wahota gũkora nĩ mametaga marĩtwa matarĩ mega ũhoro wa communication tutirĩ na njĩra nginyanu ĩndĩ kwĩna nyũmba cia ũmemerekia ikorwo na sign language interpreter nĩ wega ĩndĩ kwĩna maũndũ mangĩ maingĩ mabataire gwĩkwo na mũico biũ nĩ kũhusishwa kwa andũ aya mena mawathe maũndũ-inĩ mothe marĩa makoinie community. Thengio mũno Bernard na otoguo waigua tũrĩ na wĩigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra atĩ maũndũ marĩa mothe makonainie na andũ marĩ na mawathe nĩ makorwo magĩthingatithio mũno makĩria ithuĩ ta andĩki a mohoro na arĩa tũrakorwo tũgĩkinyĩra andũ aingĩ tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa tũgũkorwo tũkĩaria kana tũkĩrũgamĩrĩra andũ aya nĩguo makorwo nao makĩrũgamĩrĩra kana makĩrũgamia hatarĩ gũkorwo makĩiguithio ũru. Kuma gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia nĩkuo andĩki a mohoro marathiĩ na mbere na kwamũkĩra mathomo mao tũkiugaga hihi nĩ megũkorwo makiuma na kĩndũ atĩ rĩrĩa me matũũra-inĩ rĩrĩa mararanĩria na andũ aya kana rĩrĩa mararora maũndũ maya mothe nĩ marĩkoragwo magĩkinyĩra mũingĩ na njĩra ĩgwete. Rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki. Nĩ ngatho mũno makĩria Paul Mwaniki nĩ gũtũmenyithia riboti yo kuma mwena ũcio wa Laikipia. Nĩ ngatho mũno makĩria we ũratwarana hamwe na ithuĩ hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra
ndurumeni ya mohoro miaraho ya umuthi kana ndurumeni Matuura-ini no ni turacokereria na mohoro gitao ni undu wa riboti ci naige koguo thie na mbere gutucagura. Kameme TV, muthegi wa ruriri. The Mwalimu+ Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu+, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu+ Learning Management System is at the forefront of this change. Kwiragwo rwimbo ni dawa ya mahindi. Kameme TV twikura tafarira ya Jumatatu #AfroMonday Social Monday. Show me a jigger, let me see, let me see, and let me see the woman that is with. Niguo wa keri tukiri na moko-ini manyene thiini wa kanitha wa Rirembuka. Wa gatatu ni Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. #TBT Thursday. Niguo wa gatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako Easter. Shemani na Wajiko James aka Gaudon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaini ginyagia thinacara cia hwaini. Babe, what is this? A gift for you. Really? That's I told you. Maua ni plot. Uyu ni mweri wa wendo na ni kanya kega ma gakoya wendo kuri andu aria wendete. The Great Oasis Gardens Nyanyukie nĩ ng'ũndũ harĩrĩrie wega nĩ kambuni ya Optiven. Ng'ũndũ ĩno ĩrĩ na barabara cia thĩinĩ njĩkĩre maramu, maĩ na theme park ya ciana kwĩgangara ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Optiven. O warĩha ciringi 379 nĩ tũragũcokeria ngeria 6,000 irĩ ta cashback nĩgetha ũtuge mwendwa waku. Tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300.